Rĩrĩ mĩũngũrũrio ya gwethana na endia njohi ngananie ĩrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ kũrĩa njohi imwe citĩtwo na irabu ingĩ ikahingwo. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni augĩte arĩa marahingĩrwo irabu ciao magĩrĩirwo kũrĩhwo amu imwe ciacio irahingũrĩtwo kĩwatho na ona ciĩna marũa. Nĩ maranyarira indo nyingĩ mũno ona stock iria cikoretwo kuo na ciagũrĩtwo kũrĩa ciagĩrĩire kũgũrwo na cirenderio harĩa thirikari ĩtĩkĩrĩtie hendio. Breach of contract no nginya yũke na compensation kũrĩ andũ acio, na angĩkorwo andũ aya me thirikari-inĩ mena bata wa raia matingĩtuĩka maramanya mathira magacoka matiga werũ-inĩ ta andũ matarĩ kĩene. Augĩte wona thirikari yaga kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa arĩa mahutĩtio mekũrĩhwo kiumia gĩũkĩte nĩ makambĩka cira igoti-inĩ. Gwakorwo gũtarĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ gwĩkinya rũciũ nĩ tũgũkorwo tũmenyete ũrĩa tũkũnyitana tũthiĩ igoti-inĩ, na ti tondũ wa kuga ũndũ ũngĩ no nĩ kuga thirikari ũrĩa ĩreka ndĩreka ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa ya gũteithia andũ. Ĩno nĩ mweke ũngĩ ũronekire wa kũnyarira andũ makĩria andũ a kĩrĩma. Na ningĩ rĩ, nake ũrĩa wamũkĩrire mbeca na akĩheana license acoke oke ahinge na ndaracokia mbeca cia license, ĩyo nĩ njĩra ya kũraga andũ kĩbiacara. Maugĩte mĩhang'o ĩmwe ĩrarehe maũru gũkĩra mawega amu ti endia na anyui mena thĩna nĩ athondeki. Watho tũtiramenya nĩ ũrĩkũ ũrahũthĩrwo. Njohi ĩrĩa yanyuirwo kũrĩa Kĩangai yanyuirwo yendetio kuma police station. Tũtiramenya gĩtũmi kĩa andũ othe matuĩke nĩ makũherithio nĩ ũndũ wa waganu wa mũborithi kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Thirikari ya Jubilee rĩrĩa yarĩ kuo ĩrarĩ na wĩra wa kazi kwa vijana, na ũhoro ũcio waheanagwo nĩguo andũ magakorwo makĩruta wĩra nginya hwaĩ-inĩ ona makĩonaga mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ itũra-inĩ. Angĩkorwo gũtirĩ na wĩra matũra-inĩ no ũrĩkora andũ magĩcaria ũndũ ũngĩ wa gwĩka kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.